murumiriri wakwa wa mitambo ya Bishop Hosea Facebook Live na mwiroreri woma wa mitambo ya Kigosho FM niene nie ndungata ya Ngai Bishop Hosea wa hato ngikugeithia thina wa mwathani na ngikumenyithia ati nindi koragwo ndi hamwe nawe ngikurehera kihunjio o muthenya wa jumaine thina wa mitambo ya Kigosho FM tafarira ya riroka thaa thita na nuthu oro nginya thaa mugwanja na nituri memerekagia live thina wa mitambo ya Bishop Hosea wa hato Facebook nagania ikiugo kia Ngai negioku tondu nikio fothi wa maroho manyu kiugo kiu nikio kirehaga muoyo waku nikio gigukana kirathimo giaku kiugo nikio giateithirie Naamani akihona mangu gigiteithia mutumia mucunemu akigira na mwana ngukwariria kiugo kia Ngai kiu gikuite muoyo waku na kirathimo giaku Ngai akurathime tucemanie mitamboini ya Kigosho FM o muthenya wa jumaine thaa thita na nuthu nginya thaa mugwanja tugane kiugo kia Ngai na tũrehere muoyo witũ na kĩrathimo gitũ Ngai akũrathime Shalom.